Matongoretio nĩ ngavana Wahome Gakuru, atongoria gĩkundi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mauma igongona-inĩ rĩa mahoya mwena wa Nairutia kũrĩa makũnyitĩtwo ũgeni nĩ mũmbunge wa Kieni Kanini Kega. Makĩaria thutha ũcio nĩkuo marĩkire kũmenereria ikinya rĩa wakiri Apollo Mboya gũthiĩ igoti-inĩ akĩenda mũcirithania wa igoti itũgĩru Njoki Ndung'u eherio. Cira ũcio ndũbataire gũkorwo ũgĩtwarwo kũrĩa kana iteta rĩu rĩtibataire gũkorwo rĩgĩtwarwo kũrĩa, no ningĩ mangĩona nĩ magũtwara rĩ, ona ithuĩ nĩ tũkwĩra Ngũnjiri wa Mbũgũ mũmbunge wa Nyĩrĩ town ihoya rĩrĩa arĩ narĩo onake rĩrĩa arĩ narĩo atwarĩte kũrĩa Judicial Service Commission ya kuga atĩ Chief Justice onake akorwo akĩthuthurio na akĩrorwo, onake no tũkĩmũhoe angĩkorwo matigũkorwo meheretie kiumia gĩkĩ, onake Ngũnjiri wa Mbũgũ nake acokie cira o ũcio naguo igĩtwarane. Mũmbunge wa Tetu Gĩcũhĩ Mwangi ahinyĩrĩirie atĩ we ta wakiri nĩ athomete itua rĩa Njoki na kũrĩ we cira ũyũ wa kwenda kũmweheria ndũrĩ na mũthingi. Nĩoĩ nĩ twamenyire maũndũ marĩa mathire kũrĩa mbere, igoti rĩu inene rĩgĩtua cira na rĩkiuga gũkagĩa na gũcokerwo gwa gũthurana. Oho nĩ mateteire ikinya rĩa mbunge rĩa gwĩka ũgarũrũku watho-inĩ makiuga ũyũ no ũmwe wa mawĩra marĩa mehokeirwo. Ithuĩ tũrĩ andũ a Nyĩrĩ nĩ tũra support ambunge aitũ arĩa twathurire othe atandatũ na in addition woman representative witũ marĩ kũrĩa bunge magĩcenjia mawatho marĩa maratũreheire thĩna ũyũ wothe. Ciĩgiĩ gĩthurano twerekeire maugĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩgarũra wendi wa Kenya, makiuga nĩ meharĩirie gũikara cemba gũtigĩrĩra gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩgatabanio na njĩra ya waragania. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.